Ba nĩ mũmoĩ. Tigo ndigicia iratũ. Ona kĩo tarĩ agũra. Yes, twakuhĩ kũrĩkia. Na nĩ twagĩkena nĩ mwakĩigua Cikũ ũrĩa arakĩrũria gũkũ. Ndĩrenda ndaigua kĩũria twĩkũ gwa Kameme. Tũkũ gwa Kameme. Wacha tusalimiwe na mũndũ wa keyboard na wa guitar. Reke oke hau ageithanĩrio hau. Acha akuje hapo asalimiane. Ũkĩiganĩra ho marĩ erĩ. Kae hanyiha. Yes. And mara match by the way. Rĩu nĩ ũrĩkũ? Reke maikare hau tuone nũ tũkũmũhe. Tũiguana maragia. Nĩguo. Yes, mwĩroreri wa Kameme TV, njĩtagwo Jonathan Pianist. Ndakena mũno nĩ gũka gũkũ kwa Kurekereria Kodi. Na njuge nĩ njũkĩte rĩngĩ. Na nĩtwakena mũno nĩ ũndũ wa kũhostwo nĩ DJ Karis. Yes. Na Ngai wa Macharia harĩa. No geithanie. Geithanie. Geithie aciari akwa me harĩa Kandara. Geithie jesi yothe ya Gĩthũrai na jesi yothe ya Chivas. Njoke geithie mwanake wĩtagwo Mantito. Geithie Samti na kairĩtu getagwo Ses. Na njoke heane namba ya thimũ nĩ ũndũ wa Wanjiku nĩ amaka. heane namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩbatara. Nĩ 0717 366 Yes. 217 0717 366 Yes. 217. Yes. Cikũ tarere tũhora kaiti kau. Aya akai. Ni wabaya. Hawa ni wabaya. No. Sasa mtu hawezi salimia best yake juu. Hata nina shida Cikũ. Ai. Bestie. Tamageithio othe. Usiwe verified. Nĩwe. Bas. Nageithio. Well and good. Hari. Aya. Keka tuigue kandeno ĩngĩ nayo tuigue yaragia. Hello. How are you? Itagwo Chege. Kana Wanjokia. Yes. Ni ngũgeithia andũ othe a kũrĩa gwitũ Gatuanyaga. Yes. Kana Mũgũga. Geithie mam na dad harĩa marĩ. Na sister akwa ena kũrĩa na ikurume na be yake etagwo Devi. Magithika mũno. Yes. Na be yaku ĩkũ? Be yakwa thaa ici rĩ nĩrorire kidogo. Nĩ economy kana? Nĩ mbeca. Ĩretagwo atĩa? Ĩretagwo atĩa? Komba kũmũgwetera haha. Watuhenia. Au nĩ atuhenia. Economy ũrĩa kwa aratumia matirora. Koreru. Matirora. Asa. Twaruo mĩaka ĩrĩ ĩtatũ ũguo ĩroka nĩ thirikari ĩno ĩkuonĩka maũndũ. No, ngorirwo arakuirwo nĩ mbambas, no ti kũra. Nĩ arakuirwo nĩ mbambas. Arĩ ni rĩu gũkĩrauga. Mbambas ũcio ararĩ MP wako? Na gũkũ tari ndweku. Hera namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ 07 99 Yes. 34 30 28. Yes. Na Facebook kwothe nĩ Chege Wanjokia tire space na tire ni WAJOKI Wanjokia. Yes. Eni ndina rwĩmbo nĩ ciroka na ndina rwĩmbo rwetwo nĩrũriganĩire nĩrũroka nĩkũrehera DJ Karis na nĩ ndũmĩrwo ngeithi cianyu itanariganĩrwo nĩ Jose Karis wa Juja. Jose Karis wa Juja? Eni nĩakũneire kĩndũ? Aca ndanane kĩndũ gĩa kũmũrehera anaire gĩakwa. Na Jose Karis wa Juja akĩnjĩra hena kĩndũ aneanire. Ananeana. Ndaneana. Auga nĩagũtũma. Nĩ sawa. Eni. Nĩ gwĩkinya. Thank you. Nĩ wega. Mũndũ nĩagĩcoke harĩa uma. Kũrĩa kwa Dumulot ntuheanire mbia. Bado pesa iko. Kũrĩa kwa paybill ya 825454 account nĩ mwandĩke Demo K amount wekere ciringi 99 magũtugana na kĩmathi kĩa ciringi 300 wĩkaire ũguo. Mũhotani aretwo huu. Etagwo atĩa mũhotani? Tuheane mbia ici. Nĩ hĩndĩ yacaranio nake. Tũinũke tumĩre kambĩ. Oria Wednesday. No mũthĩ nĩ Wednesday Friday. Weekend inaanza leo. Lakini kumeanza jana kidogo. Na ndatũmirwo ngeithi by the way. Ndarĩkũra gwitũ gĩcagira. Ndatũmwo ngeithi mũno nĩ andũ akũrĩa maranjĩra ngeithi wa Ngara Macharia. Nĩ matwĩroragĩra. Nĩ twageithĩka mũno na nĩ thengio mũno nĩ gũtwĩrorera. Twathĩte kũhurũkia one of our former classmate high school. Etagwo Jane Wambui Kinyũrũ. Tũramũhurũkirie mũthenya wa ira. Twakĩhoya family nĩ gũkĩgĩa na thayũ na Ngai amenyerere mũno. Poleni sana. And ndĩracemania na my former high school teacher etagwo Mr. Gatibaru.
Mr. Katimaru. Atufundithagia business studies. Niramurithi hapa ni wapi? Mwalimu wa business hapa ni wapi? Nani muthuri mwega muno? Nampendanga sana. Niguo. Asalimike sana hewani. Yini. Na ngeithie jeshi ria twathoma nayo kuria mwena wa Nyamweru High School. Twari na andu aingi muno. Twari almost 30. Na maranjira ngugeithie muno. Ya shirika PCA Kirenga. Ashirika PCA Kirenga ndona go mumu. Okay. Acio ntukuna na weekend. Mageithike muno. Na makunyitirire kwanja weekend orainuka ona kwahoteka wikare kuna ri wiki. Mr. Nyoike gukatirire. Mohotani ekuo. Etagwo atia mohotani wa Dumloto? Tupeni jina la mshindi. Anaitwa nani? Anaitwa John Kirago 0712 ekarigana 231. Thimu-ine kana ndari kuo? Tigwicirie thimu-ine. Ekuo thimu-ine. John Kirago. Yamehinya ruto. Yake meko guo. John Kirago no muhotani witu wa mbeca. Niguo. Ciringi 300. Yes. Ndeko ndakurio ciuria nyingi. Wanjiku uga weekend uhana ate turathiko. Sherehe. Next Saturday. Tieno area gya 30th tugane haria handu hetagwo Laibon. Laibon Thika is Saturday. Si Friday na si Sunday. 30th of December next week on Sato haria Laibon mwena wa Thika. Tuende hapo tupige sherehe tukingoja kurukisha mwaka the next day. Mweri that one. Una ni mweri that one uri ndako ku invite kura kundu gwitagwo State Paris. State Paris. Eko kuria ritagwo ria muga. Ria muga ku niko? Na kuria ugithie mwena wa Kibingoti. Past Sagana. Yes, past Sagana. Chonjo. Ruko tukarogeria mwaka na first of December. Yes. With DJ Caris and Jeff Njoroge. Sure. Tukihire kigwa na mwena ucio tukamba kuhira kigwa hari ha Jamii Executive Garden Moridati. Yes, Moridati. Tutigati tugicoka. Twathiĩ bangite. Ni kwamba toguo. Twathiĩ bangite twathi kũrĩa kwa Jamii. Niko silipo bana ko. Na hari Kibirigot. Na tondu gwitu gicagire. Okay, gicagire. Gicagi kiu gitu kimwena wa hau makutano. No ni rutio ya guthira ku 31st. Goka ndu ndarikia 30th. Goka nyabatitio. Goka ibangite. Yes. Eni. Ngeithia andu eri. Ona atatu. Na andu na fight. God embroidery wa gwakwa nyambe ngeithie my ngomba kugeithia ciari ngeithie my mom ngeithie my dad mageithike muno mwe haria mwana wa ngoigwa na nisalimie my daughter Rania nisalimie na ngeithie ogeithie hu ndutira mbere ogokonyita ndire konyita mageithie agikoro ni owe we haria ngoro yako tiga njire ogerete geithie very fine na ngeithie mwe embroidery uri ogitumaga nguo gwakwa nona uri oguraga nguo ni utumara kugura uri oguraga nguo geithike muno na geithie kire tukaraga uri gwitu getagwo Noel nisalimie kila mtu anatuot geithie kina Samti nisalimie kina Banis kina Saimo mehare mwena wa Laibon mugeithike muno my nephews my nieces my aunts my uncles my cousins mundu wothe uratwira muthenya wa muthi nasema asante sana na Ngai amurathime alafu ure itanariganirwo ndewira by the way muthi tonane haria mwena wa apa no haha tukuonana haha kuma thaa 10 nginya thinashara tabarĩra itagwo Ririmbuka leo ni temple wa Rasta leo ni reggae music tukaga meow kana ndio sidangithio nani tukare guku tu dance reggae kidogo tufunge mwaka najua lazima photo yetu lazima kiwashe kwanza umevaa yellow ya reggae kwanza lazima kiwashe no ni jego daka nisiashika ikerire kuo nisiashika ndio hizo sasa kitemple wa Rasta mwana manyeki yes au ithenya na kenda ningu kwa guku tabari ya thirika no ni ndicoka guku tuko kuria Kameme radio kuma thia tucio tuko nginya thaa 7 ukomaga ku muci guku kana hena karumu tuthondekete guku no uheirwo kanyumba ndaigua ni kara andu magekero tunyumba ri na guku ri ni kiria ri we wakirwo guku anda ikara guku matress ndaigua ni ratairwo kai ndiraza okara ndiroka tutawa ngaru wa macario gienda miaraho miega uguo muntu athi kambite nigetha ngimira ku tene kabisa nigetha umire tene riu uke wira we ni tukonanio ni mwathani Ngai enda amina ukigera thiguku njega na ugena thiguku njega na mwaka mweru mwega wina irathimo cia Ngai yes ire Mr. Wanyoike athi na mbere na kunyitira kaitu gaka nikareka wega muno niguo ifio na tunageithia papa wanyu dadu itu Mr. Wanyoike geithika muno na mamu itu etagwo nyina Karo na twakinya hau ri augire twageithia
Muciari ukageithia. Yes, that's the point now. Ndokereke ngithie sister yakwa. Mugeithie. Sister ni muthuri waku. Le tukona la ugecagi basi. Ina nile kageithie my dad na my mom. Turaina ira muthenya wa ira kuria muno Rarikirenga Mr and Mrs Peter Kariuki Kuria wasalimike sana. Imekuria muno wa Rarikirenga na bro yakwa etagwo Joe Kuria twacemania na inyuĩ. Holiday nĩ njũkĩte. Tugoka na me. Ona mafans aitu akurekereria. By the way, othe arĩa matĩroragira mwaka ũcio kuma rĩrĩa twanjirie na nĩ twatiriha rĩu twakĩmendithĩria mahinda mega na makĩririkane January tukĩrĩ o hamwe na nĩ tũrabatarana. Nĩtũracemanagia ũguo gũkũ ũguo. Nĩguo. Ũguo mũtikamake. No maũndũ ma kĩrĩa kidogo. Na mũtigakiume kambĩ mũcoke mũtwarithie ngari. No nginya andũ maikare na twacemania nawe kambĩ ndũkanjũrie nĩkĩ njikarire ũguo. Understand the holiday. Kwaherini. Kwaherini. Toina nĩ bora kuma. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From track